Very nice. Mulaka igwatia. Yes sawa. Rĩu nĩ mũkũndora rĩu gakĩndiguo. Getonjo. Keitũrĩe kabisa. Na Mr. Gitao we shamere. Wewe na ndo kaya kagima gogore. Gogo. Oka. Oka kagima. Na kagima. Kesho na thani muthuri. Ndegio kakunyita ũgeni gĩcokereria thĩinĩ wa gĩcunjĩ gĩkĩ gĩa gatatu. Oyo mwite wa ngari mũgaithania kũrĩa mũciĩ na inyuĩ nĩgetha mũkĩmenye. Aya othe mokĩte gũthoma na mwarimũ akĩrĩ harĩa mbere. Mwarimũ jambo. Jama. Thank you so much. Gomutiga mwende gũthoma itiguo. Kaitũ kinyũkie twende gũthoma na mũndũ gwĩtwa ngari kana atĩa. Nĩguo. Mwarimũ hũra no kũmathomithia. Ũkũ nĩ kwa mwarimũ witũ teacher gwĩrio mũthenya kwa Gen Z. Na no kwende twenda gũthoma Gen Z maragũtwara atĩa wa ngari. Maradwara ihenya. How is the Gen Z na ũrĩmi wa makunũ? Is it something that you think the young generation, aya maumirite, the teenagers, the young adults aria twĩ nao, that they can get into this na mahote kũruta wĩra ũrĩa kwagĩrĩire? Mũno tondũ ũrĩmi wa makunũ nĩ ũndũ very new in our society. Na Gen Z tondũ nĩ andũ innovative, matirenda kũnoga gũtinda magĩcinwo nĩ riũa mũgongo makĩrĩmaga. Koguo mushroom farming na ũrĩmi wa makunũ marawoerera wega mũno. Mbeũ njĩthĩ kana arĩa tugaga the young adults arĩa marenda kũingĩria thĩinĩ wa ũrĩmi wa makunũ, hihi nĩ ũrĩra mangĩruta no ũhote gũkorwo wĩ wĩra ũkũhota kũmateithia kĩmũtũrĩre? Yes. Nĩ tuonete a lot of difference ya thaa ici andũ arĩa mekuo na andũ arĩa marenda kũrĩma, tondũ average tũĩ atĩ mũrĩmi akoragwo 60 years, no namba ĩyo nĩ ĩrathiĩ cenjetie ĩgĩtuĩkaga namba ya andũ anyinyi. Ũngĩrora thutha wakwa he kĩrathi ndĩrabundithia kĩa Gen Z, angĩ mauma kĩrathi na nĩ megũcoka afternoon, koguo mena bata wa gwetha mbeca na nĩ marageria kuona nĩkĩ kĩngĩhota kũmateithia na matirarĩma o kawaida ta ũrĩa ithuĩ twarĩmaga kana cũcũ witũ kana maguka maitũ, mararĩma na kĩndũ gĩgwĩtwo technology na innovation. Nĩ gwĩciria atĩrĩrĩ, how can I use the resources I have to maximize efficiency? Nĩ kuga gũthondeka mbeca cia naihenya na ũndũ wa raithi. Na twarora ũhoro wa mushroom nĩ tũrona ĩyo nĩ a very ideal crop ya mwena ũcio tondũ ndĩrahũthĩra nafasi nene. Mbeũ njĩthĩ na kuona mbeca cia kĩndũ gĩtagwo capital kana capex ya kwambĩrĩria wĩra nĩ ĩkorwo ĩkĩmagia mũno. Tũgwĩka atĩ nĩ wĩra ũranindi mbeca nyingĩ kwambĩrĩria? Toto kwaria ũhoro wa mũndũ mwĩthĩ, hena challenge ya rĩrĩ cash flow. Nĩ atĩ mawĩra matironekana. Koguo no mũhaka maingĩrĩre ũhoro wa biacara na biacara ũguo ũrauga atĩ no mũhaka ebatare mbeca cia kwanjia, which is the capital ũraria about. Hau nĩ haragĩa na challenge na nĩkĩo watu akũrora akorwo nĩ ũrĩmi wa makunũ ndũrabatara capital nene, ndũrabatara indo cia hinya. Na nikio tugaga atiriri ona utari na nyumba no wanje na kugura ready bags iria already twikire mawira macio mothe wonio riria muma na murimi ucio wa production. No amakia kunjira ati nginya mundu wi guku taruga ndwaru isabu acio ni a David Kabiru mena Bensu na Gitonga tatwire atiriri urira kunjira andu acio no makurie makuno thiini wa balcony ciao. Mundu wina balcony ndangihota kuga ati ndarahota kurima. Ni turamenya kindu kiria binadamu afataraga above anything else ni irio. Koguo ni twanjie kwĩkĩra hinya na tumenya ati no twanjie gũkũrĩria irio haria hothe turi. Na mushroom ni one of the ways. Andũ aingĩ nginya laundry room, angĩ nginya mathongeire sitting room hau ũguo magekĩra gacerofu kairatu magagatua ka mushroom farm. Koguo ndũ no uhanike na ni urenderea na turauga ati ndũrabatara capital nene. Okĩrĩa wĩna kĩo no ũke bypass process ĩno ũgũre mushroom cie ready cie thĩinĩ wa bagi gwĩkĩire wĩra ũcio wothe ũgoka wĩra waku no kũhũrĩra maĩ kidogo ikanjia kumĩra wo gatinia ukanjira wa ngari ndi tayari thoko ĩrĩa wanjĩrĩire iha na ninga gũconnect ukaona mbeca cikacoka mũhuko. Livingstone na niwe turamwita mundu gwitwo Morris tatutaririe unyitaniri wanyu thĩinĩ wa ũrĩmi ũyũ wa makunũ hihi ukoretwo hana atĩ na ũrateithia bũrũri na njĩra ĩrĩkũ? Ingeja kuga ngatho nyingĩ kuri mugambo wa mĩrĩmi ni ũndũ wa kuhe hinya ũcio na kuhe boosting ya support rĩrĩa ndanjĩrĩirie. And so goka haha Livingstone ndokire haha around miaka 5 mithiru thungu waka avocado tree kawona na tũarĩ na farmers aingĩ nchi yothe ya Kenya na tũgĩikara hau na tũgĩteretanga tukiũrania challenges iria major andũ a mushroom farming marakorana nacio. And one of them was market, but they ici 2024 that is no longer a challenge. Ndi tondu nitwokire hamwe na tugiciria ithuĩ twe arĩmi a mushroom ri ni ate tũngĩteithania nigetha tuhote kuhurana na ũhoro ũyũ ũrĩa ũraturehera thĩna harĩ
biacara ĩno ya mushroom. And in that effort nĩrĩo twahotire kũnyitana na Mycelia Foods na Farmer on Fire nĩ ũndũ wa gũteithania na arĩmi ũhoro wa market, ũhoro wa make sure training ena kila kĩndũ. Bata wa kũgũrũma makunũ hihi ũngĩkorwo wiki wĩra ũyũ wa ngari nĩ ũrĩhaga? Reke njuge kĩndũ kĩrĩa onani gĩatũmire ngucĩrĩrio mwena wa mushroom nĩ atĩ it's a high value crop. Okay. Ndarĩmaga thũkũma no ndatua kwendia ingĩkorwo na igana rĩu gukorwo ndutĩte wĩra mũingĩ mũno no tondũ nĩ high value crop nĩ kuga ga container kanini ũguo kena mushroom around 20 pieces nĩ karahota kũnengera almost 150 shillings. Akorwo nĩ button nĩ ranengera 250 shillings. Mathabu me harĩa board-inĩ na nĩ tũthiaga na mũrĩmi na tũkamwĩra step by step. Hihi nyuĩ mũnyitanĩire hamwe na arĩa mũnyitanĩire nao nĩyo twĩtaga stakeholders. Ta tũtarĩrie hihi nĩ atĩa mũhotete gwĩka value addition kana mũhotete atĩa kuongerera bata wa kũrĩma makunũ maya? Kiu nĩ kĩũria kĩega mũno. Good. Na nĩ tondũ value addition hau ndĩho ũrona harĩa mbeca iracokera mũhuko. No challenge ĩrĩa tũrakorana nayo thoko nĩ atĩ andũ aingĩ marauga tũtirĩ twarĩa makunũ, makunũ marugagwo atĩa, nĩkĩ ũngĩongerera makunũ-inĩ, what are the benefits cia kũrĩa indo ici. So nĩ tũranyitana as producers a makunũ maya to make sure that nĩ tũra create awareness ĩyo kũrĩ andũ arĩa mararĩa. Na nĩ tuonete sales ithiĩte ikorete very high ni tondu ona andu a supermarket ni maratwira turenda munyitane na muongerere hinya koguo ni turetha ginya arimi aria mekuhota gututeithia kunyita market yo nigetha tukorwo turi aingi cookies icio wana tukidistribute ciena cikawa cienjaga muno andu maciendete muno ukoraga mundu ni arakwira hey nduri urandehera cookies twakwa twa wiki ino. They are very good and they are very healthy and they are very fortified. Arafu ni twikaga indo cietagwo cooking shows. Haha ni haria ugathii ukarugama hau na kameko nja wa Naivas ukajia ucamithia andu nigetha makamenya kindu giki niguo kirugagwo niguo ingianjia kuenjoy onani koguo ndaingira haria no muhaka make sure kanyamu gaka ni ndauga atiriri akionani ngagererie mucii. So ni tuthondekaga mushroom burgers tugatukania na chicken tugathondeka ginya mushroom soup arafu no fryaga tugathondeka mushroom crisps tondu wega wa mushroom ni ati it's very healthy. Makunũ ni mandeithĩtie muno na ona kugeria kuongerera mawazo maria ndinamo nikio urakora ginya ni twandikite mabuku nigetha ginya tuteithia arĩmi arĩa me gũkũ. No hari travel area ngoretwo nayo in the last 2-3 years after win Global Citizen Award America haria ndiraria mbere ya almost 20,000 people waihoire stadium na ndiramera uhoro uria climate change iratu affect koguo no muhaka tucenjie uria turarima. Farmers in Kenya have a lot of resources. There's a lot of arable land, labor, and young blood. What they need is someone who will support them to succeed in their business. And Farmer on Fire, my organization, wants to be that support to them in the face of climate change. Mbura ndironeka tĩri nĩguo ũcio nĩ watuteanĩirie so maũndũ ta mushroom farming nĩ magũteithĩrĩria gũcope na hardship ici cia climate change. Ũhoro wa food security ona kĩndũ kĩngĩ gĩtagwo employment tondu nĩ twageria gwetherwo na nĩ honde igwa mbeũ njĩthĩ nĩ marathi kũgeria ku engage na mũtongoria wa bũrũri kuona nĩ ha mangĩonerwo kamweke ta twire nĩ atĩa ũkĩarĩria directly mutongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Ruto ũngĩenda kumwĩra atĩa? Ingĩra President Ruto that mushroom is one of the ways that can create opportunities for our young Gen Zs. It can create an income for them. They can be self-employed, they can have dignity and they can have something that will create value for their lives. Na namba cito cia thimũ nĩ 0720 448 250. Thank you so much. Yes. Nayo ya mundu gwitwo Morris. Kuma na mũrĩmi ũngĩ our partner which is Mycelia Foods namba yao ya thimũ nĩ 0725 966 332. Asante sana. Livingstone Mushroom Farm ucio niwite Morris kuma guku mwena wa Kiambu Duberi. Nake mundu ugwitwo Wangari Farm on Fire mwite kuma kuria Gitengera makanyita magakorwo maguthondekera tabarira muthenya wa umuthi
mbeu njithi nio makorwo turi nao aria mokite guthoma uhoro wigi maine mashu ndikuongerera undu ungi njeta kimiti wa Gitau kuma guku mwena wa Ndumberi Kiambu County tuganire hamwe ino ni tabarire iria wendete mugambo wa murimi kuma guku leke tuganire hamwe twaririe anguka nao cheki anguka nao twende down low now stand up to your feet mikono juu alafu click tuliza pesa alafu one leg anguka nao one leg